Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa Midnight Gardens kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kimbo Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩrĩa mũrangĩri wakĩo oragirwo rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ nĩ ekinaĩ megũthiĩte kũiya njohi. Maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Juja arĩa mamenyithirio ũici ũyũ nĩ mehĩkire na mahobanĩria ekinaĩ aya mĩhang'o-inĩ yao ya ũici. Ekinaĩ aya mambire kũrenga thitima na marutania waya ĩrĩa ĩkũgathĩkĩte generator ĩrĩa ĩhũthĩkaga kĩrabu-inĩ gĩkĩ thitima ciora, na thutha ũcio moha mũrangĩri na mĩhĩndo na macoka kũmũraga. Mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ Jeff Wachira augĩte ahingire wĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ainũka, na thutha wa ndagĩka nini gũkinya mũciĩ ahũrĩrwo thimũ akimenyithio kĩrabu kĩao nĩ gĩatharĩkĩrwo, akiuga maratara hathara ya ciringi mirioni 3. Kiuma na ndagĩtiga security ndakimeru ni nyumu in control. Rĩu ni ngomete rĩrĩa thimũ ĩrahũrwo, mwĩbino ũranengeria thimũ akerwo hĩndĩ ndahũrĩrwo thimũ ngeroka kũhana. Nini ndio mwe hinya ngokajokete na gũkũ ngakora rĩu ni andũ mareketio gũkũ, andũ maiyĩte njohi makaingĩra kaunta makaiya na makanjũragĩra soja. Rĩu ni ona njahota nginya kwaria ndĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro. Andũ marutware hathara makĩria ma kuma hakuhĩ mirioni 3. Kũringana na ene irabu mwena ũyũ wa Mũgũtha, arĩo nao makanywereire thutha wa irabu ciao makĩria iria njerũ kũiywo njohi, ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũyũ makoretwo makĩhũthĩra ngari mũthemba ũmwe na no namba tu macenjagia. Gũkĩrĩkana nĩ makoragwo mathiganĩte wega irabu ici mbere ya gũtabania ũici wao. Kiangalia mmoja wao niona ni jamaa huaga anacheza puru hapa kwangu. So ni customer hapa, so ni watu ambao wanajua vile kitu wanafanya. Ndio nikiangalia naona jamaa mmoja kama nilikuwa nimemwona hapa usiku kabla nitoke. Alikuwa analanda ile masaa kulikuwa na ile mpira Manchester. Kũringana na kamanda wa borithi wa kaunti ya Kiambu Michael Muchiri nĩ mahithũkirie matharaita matiganĩte marĩa ekinaĩ aya makoretwo makĩhũthĩra harĩ gũbunja irabu, na ũhonjeki ĩno ĩrĩa mamakagia arangĩri magĩtua nĩ mũcinga. Ciothe icio nĩ citagwo crude weapons, koguo hatirĩ mũcinga, no mũndũ wa kawaida angĩonio cuma ta ĩyo, jeki ta ĩyo, ahota kũimagine ĩyo nĩ mũcinga, ũcio nĩ mũcinga. Ekinaĩ aya magĩtongorio nĩ mwĩkũĩrwo mũnene John Maina ũrĩa ũkoretwo aigĩte biacara ya butchery mwena wa Ruiru na Utawala, nĩ mekũhotete gũbokera njohi ya mbeca nyingĩ ngari-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na number plate cia maheni. Muchiri akiuga makoretwo mambĩkĩte birigiceni hiũ ya kũhĩtana na ekinaĩ aya kwa ihinda. Ushirikiano witũ na community nĩ ũrateithia mũno. Reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na community na borithi tuko na breakthrough ya maũndũ-inĩ maingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere. MCA wa mwena ũyũ Gatha Wambiri augĩte ũici wa irabu nĩ ũkoretwo wakĩrĩirie na njĩra nene mwena ũyũ, gũkũ agĩtũgĩria maabitha borithi nĩ ũnyitanĩri wao, ũndũ ũrĩa ũkũnyita itemi harĩ gũkinyia kĩrĩro kĩao mũthia, kũrĩa ningĩ orĩtie arĩa marahũra biacara ici gũtigĩrĩra nĩ magathĩka kamera cia CCTV. Batara na ngari ya borithi ya gũkũ nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ magĩa na kamweke kega ga gũkorwo makĩruta wĩra kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Kuma mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, irabu itiganĩte mwena ũyũ nĩ ikoretwo igĩtharĩkĩrwo na njohi cia mamirioni ma mbeca igĩtharwo nacio nĩ ekinaĩ aya arĩa mekũĩirwo macokaga gũthiĩ kwendia njohi icio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.